kana mwethe keherine umwira nie ndirekire uthuthuria wakwa ndirona no handu ha kumwandikira marua maria megucoka moke king'ang'aini. Itumi igiri. Wa mbere kaingi ngiaria na mutongoria wa bururi ikoragwo iwega ngererie andu angi nigetha onao mathie through maundu fulani na niguo ndekire. Number 2, from my experience na wiro wakwa wa utongoria in government ni akorwo na wisdom ya kukipa record. Tondu rimwe no hene some advice then kwa bahati njuru kana njaga undu ucio wage kufuatwo na kungikana thuka we niwe ukuithagia murigo ucio. Uko example na hindi no twarwaga haro ya revenue sharing. Hindi no twagerwa maundu macio ma revenue sharing he maundu ndanotete haro tutananjia. In fact andu ingi ni gwenda ma understand wira wa whip niki tondu andu meiraga muhuri mushari makeira tari giboko tari wira wa guforce andu aca. In fact ni kuiguithia andu na kuigua missionary andu marauga iria ingihutia maundu ma thirikari particularly thini wa bunge uria agenda cigiaga kuhituka then ukena strategy kwensho maundu macio ni mahituka. To hindi ya revenue sharing tutanajia mjadala ucio ni ndanutite senators aiganona matarada guthi mwena witu despite county ciao ni rekati kwa kiongerero besha na Grace ala mubere no kona undu ucio hihi andu aria twakeragia nao matiahuanire ta mwaku undu ucio ihenya uri ungiateithirio undu ucio ndukahuanike no undu ucio wagia thina ni uri kuithio murigo tondu niguo wira wa kweza hoop. Thirdly, remember ni kaundu ndageretie mbere-ini iyo kugeria kurace ni ukunida ngukwirita ni nderite mundu tugwita in fact nderite ginya Dennis Waweru chairman wa secretariat. Dennis Waweru riria twakinyire process riu ni athie kuria agiari horo wama ne u confirm ni ndamuhurire thimu ngimura please he maundu tuwagi uko tugishiria uhoro wigie BBI no kuringana na maundu mamwe ndaigwa andu makiuga gicoka gitana mucemanio ucio ngukwirite ndetanire members of parliament maki attend kimunya national lead majority leader national assembly ayuka kiwa gutina thina no members of parliament magiukira makiuga kwina thina. So meaning in my view problem iria ikoretwo iyo ya BBI ni andu kuhuthia maundu maria megwitu Mount Kenya. Okay. Na ngwire mwiko ugiria atiriri kuhuthia nguraro ni kuibiro koguo na uhuthie kaundu giasa tugandu acio ni makagaruruka ni ugathio then ge kaundu kanini uigwe kaundu kau ni kaiba na ni katu embarrass particularly andu aria twendete President Uhuru Kenyatta. Ni my view is wendete President Uhuru Kenyatta na wendete thirikari yake wagirire ukoro also na njuti ya kumwira uma ona gikoro ultimately by the way undu ucio hiitwa tiguo ino tugaga kaba kuhitia on the caution side kaba gwirite hena danger na kumbe hatima na danger as opposed kwaga ukwira hena danger na actually hakora hena danger. Ngoria kiuria anijwe ni wiguite andu ingi magikuria kiuria giki hino ko ni ngumo ethaga hino korwo ni ni kiundu wenda gutumura oguo nigetha attention yuke mwena waku andu maririria marwa maku makwariria at the same time njigwa mukiuga utetini gutire publicity ngumo ethaga ukiandika marwa maku kuri president. Thank you mura ni ndu akiuria kiu na hii kuna andu mangiona from that angle no ndigwiciria niyo gitumi wa mbere already giti giki ngoragwo nakio kia gukorwo ndi whip ni kiheaga whatever publicity igienda koguo ndigwiciria kiu na giko gitumi tondu remember thini wa bunge ya Senate already chief whip itself gwicia nikio giti kimwe kia kiiguru muno thini wa bunge ya Senate. So ndigwiciria na giko there is another is already ngoragwo na gitumi kiu. Number 2, remember risk ile ushukite one kuna muhuhu ndata gutunywa giti giki giako remember already demo fute thini wa BBI the coordinate wa kitu twitaga BBI thini wa Central kuretani wa mucemanio thika wa members of parliament na Senate
ndiraikio nja twatuĩka nĩndeherio thĩinĩ wa wĩra ũcio ndĩtongoragia BBI already nĩnyonete mathĩna koguo rĩ ndigwĩciria nathi that level already nyonjete kuona mathĩna ma kũingatwo thĩinĩ wa BBI ndĩtongoragia ũhoro wa BBI already plans cia gũkanyingata chief whip nĩ cianjĩtie ndĩmwĩre already ndĩharĩrie nĩ ngaingatwo mweri wa kanana after BBI yahĩtũka you see so already nĩ njatĩtie kuona mathĩna marĩa ndingĩendire sure kũmona tondũ niĩ ngoretwo ndĩ mũndũ very loyal gwĩ thirikari ngageria kũmĩrutĩra wĩra ũrĩa wothe ingĩhota gwĩka no rĩu nona already he mathĩna nyanjĩtie kuona nginya makwĩrwo rĩu ndigũtongoria BBI marĩa sure ndingĩrendire no rĩu ngũgĩka atĩa na rĩu niĩ no kwĩnyihĩria atongoria a BBI tondũ makĩna hinya reke ngũrie ciũria igĩrĩ ciĩgemaine na anja ĩyo wacokia ũraiga nĩ wĩrĩtwo nĩ ũgũtunywo wĩra wa chief whip nĩ wĩmũrute thĩinĩ wa committee hihi tokorwo enda gũtuĩka victim ĩhane tarĩ we ũrahũrwo hihi nĩgetha andũ makũiguĩre tha maige woiye Kang'ata nĩ aingatwo kĩna nĩ atunywo kĩna ũiguĩrwo tha hihi nĩgetha ũteithĩke gĩtĩ kĩrĩa ũkorwo ũgĩcaria na hau kabere asa ndingiuga ũguo tondũ wa rĩrĩ niĩ kũringana na ũgĩ wakwa wa ũteti ndigwĩciria mũndũ athuragwo nĩ ũndũ wa itũmi ta icio ngwĩciria hakwa ngĩra mũndũ athuragwo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo history yake experience maũndũ marĩa aneka rĩrĩa anakorwo itĩ-inĩ no ti itũmi ta icio hakwa ngĩra reasons cia citũmaga andũ mathurwo ndigwĩciria na ũthurwo on the basis ya itũmi ta icio thutha wa pressure yothe yũkĩte na marũa maya wandĩkire rĩ he andũ hakinyĩte ũkaigua anga nĩ ngwĩrire ũrĩa ndekire ũkaigua tũngĩrira tũngĩcokera uge anga ndiĩkire wega nĩ ũkinyĩte handũ ta hau ũguo of course nĩ nyendete president muno ndĩmũhete gĩtĩo nĩ hete thirikari yake gĩtĩo but on the other hand as a Christian ũrĩa ũĩ Bibilia thĩinĩ wa John 8 kamũhari ga 32 at the truth shall set you free kwaria ma nĩ ũgatũma ngoro yaku ikorwo ina wiyathi kana ikenete of course hakwa igakĩendire mũndũ macio mathi kahorai ndingĩrendire gũkĩingatwo thĩinĩ wa ũtongoria ũcio ndĩrakĩrĩ naguo but on the other hand nĩ ndaigua ngenete atĩ nĩ ndaria uma nĩ ndauga ũndũ ũrĩa andũ makoretwo makiaria gũkũ magĩtigĩra kwaria nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani no nĩ ndawaria na andũ nĩ mawĩigua niĩ hakwa rĩu ndatigĩra acio angĩ arĩa magũkuoya that issue kugeria kuremedy in fact by the way maybe na meke maũndũ marĩa mangĩkĩ ensure maũndũ macio nĩ magira na nĩguo wega at the end of the day ngwĩciria nĩ gũtwara bũrũri ũyũ witũ twenda bũrũri ũyũ witũ nĩ ũndũ wa ciana citũ iria cigoka twenda bũrũri ũyũ witũ nĩ ũndũ andũ arĩa thutha-inĩ magateithĩka na mawĩra marĩa twarutire kahinda gaka twĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno gwa kahinda kanini mũno then tũtigĩre andũ angĩ kwarĩ atongoria angĩ mbere itũ ithuĩ tũrĩ atongoria thaa ici na ndĩcua nĩ gũka andũ angĩ koguo wĩra witũ nĩ tũrute na kĩhoto then macio mangĩ tũtigĩre Ngai na mũingĩ wake reke tũrike thĩinĩ wa marũa macio wandĩkire a few things wandĩkire hau ũguo wa mbere hihi harĩa harehire ndereti nene mũno nĩ harĩa wandĩkĩte atĩ ũthuthuria waku ũrakwĩra atĩ out of andũ 10 arĩa waririe nao o andũ 10 arĩa waririe nao erĩ maugaga nĩ makanyita mbaru BBI erĩ makauga matiũĩ meha atandatũ kaiga atĩ nĩ makamĩbacania ũguo nĩ ta kuga ũrauga report ĩno kũringana na ũthuthuria ũrauga wekire 60% ya arĩa waririe nao marauga nĩ makamĩgũithia hihi no korwo hau nĩho ũhoro ũgĩũkĩire ngwĩciria njuge otĩrĩa ndandĩkĩte thĩinĩ wa marũa tondũ nĩ gĩthomete gĩthomo kĩu kĩa gwĩka research of course ũgĩka kinya tuĩke ndagĩtarĩ ini mũndũ wothe wĩkĩte PhD kĩndũ kĩrĩa thomaga mũno nĩ kĩndũ twĩtaga research methodology na skills of course nĩ njũĩ he maũndũ marĩa ũgĩka survey wagĩrĩirwo mũndũ ekaga kwa mũhuano he kĩndũ twĩtaga gũthondeka problem statement gũcoka ũkamenya kana nĩ is a qualitative quantitative methodology wa pick gũthondeka okorwo nĩ quantitative ũthondeke nyamũ twĩtaga questionnaires ũthondeke kĩndũ twĩtaga sampling nĩ andũ igana ũreka ũthuthuria kũrĩ o he maũndũ fulani mekagwo onokorwo ndiamekire nĩ ndageririe mũno rĩrĩa ndĩreka survey yakwa kũ-ensure nĩ ndageria kũrora maũndũ macio nĩ ma respect ũkani ndamarora na ndarora andũ arĩa ndekire ai andũ arĩa ndasurvey ũguo nĩguo ndakorire atĩ andũ
atandatu ni marafinga andu eri me hau andu angĩ ni marami support na muno makiria youth andu aya nini in fact ko ndakuri almost othe tamarauga no na atumia no akinya hari athuri particularly mu athuri a miaka 50 ko ni raja gukora andu marahuona ta mangimi support no ru ni ugukiririkana ino ne referendum ithiaga na kiro gitagwo majority na ngiuga thini wa marwa macio wathi kuria gwitu matura-ini ni kurathi ugakora support yanjia kugwa as compared na gukuku tutanathi hau ha kire kiratuma hihi aria maraiga ne maranyita baru na aria maraiga matiranyita baru ri reke tobe tuikare hau hanini hau ha research ni andu igana woririe ciuria ni andu igana wahungire mahuri ukimoria mureciria atia na hihi ni ukuona tari githimi kiganu ki andu aria magino gukorwo magikuhe bisha mwerekera wa gukwira haha niho dereti ino irorete doria do 200 nike gwire kiure ki wa juria as to whether sample size ni ari jiganu kana ina kiure ki ni scientific isho kagi ina scientific maana jetekeria ndigicokia he mundu wandikire iratathi witagwo Credcy and Morgan mwaka wa 1970 akiuga how to calculate sample size for a finite population yani na gikuyu njira ya gutara sample hidiria ureka survey ya riri andu moikaine taru andu amekaga survey ya no popular thini wa presidential politics nuonaga andu ametagwo Sinovit andu acio metagwo Stedman kaingi mekaga sample me moragia andu 2,200 mugwanja peke yao na makahota kuga kuringana na andu acio uyu niwe popular so meaning riria ndireka sample size ya andu ya 200 kuringana na andiki acio ndagweta ni enough is an enough sample size ni andu aiganu andu aria moi gwika mathabu ma gwika kindu gitagwo sample size reke ngurie tondu no wari horo wa research reke nguhe kambuni itagwo Tifa ni merigite kuruta the report yegie uthuthuria wa wege maundu ma BBI dikuta ithano guthutha wa marwa maku kana ithathatu reke nguhe example methodology yao maugire mekire uthuthuria ugatagati ka mweri 8 na mweri 19 December on or about time yo woragia andu aria wari nao thitiguo kihinda-ini kiu makauga moritie andu 1,550 1550 warora maumirira mao haha uguo makauga atiriri andu aria manginyita baru ni gicunje kia 29 29%, aria mangiuga no gicunje kia 32% aria matangikia kura at all kirogo kia gicunje kia 26 hari igana aria matoi matari sure 16 yaku yokaga 20 60 mundu ndangikwira research yo yaku ni na githungu njigwa makimita subjective no warora handu hanini andu anini hihi na maumirira maria ukwendaga makorwo ni mo mekumira wabere research ni ya Tifa ndekire breakdown ya andu acio maumita region yereko ino ironania ni Kenya egima remember survey yakwa tu yari yako ndugwitagwo Mount Kenya in fact njugete muno Muranga no gika kindu twitana githungu triangulation na njugete thino wa marwa mako triangulation riri kuragia yes no anyita maumirira no utanamba kumanirira ri wamba wagerie go confirm na kurahura wanyi eno yetagwo triangulation gihurira abunge igano na andu a regions ingi kwenda go confirm eyogwo ndiraigwo Muranga ri ni kindu kirafuatana na andu a regions ingi cia Mount Kenya na get the same answer itagwo kurathi na mbere no ino in a way two things girora Tifa compare na maumirira mako wabere the fact that nania no tari nyingi somehow ni irafuatana na meciria mako second ire kuraihu muno kinyero hau ungirora taru yaku ne 60 no tiguo 20 yes 20 indifferent tutioi haha ni 29 yes 32 no 26 matigekia kura at all 16 matioi fine
Tifa ndandikire regions iriku ndandiki in fact ino maroma ko ya ndujugite atiriri hene possible BBI ehituke kundu guku kungi guothe ni possible muno in fact ngiugate ina thina Mount Kenya ndirauga necessarily ate BBI nekagwa asha in fact na ehituke in fact yona ngiuga kwina thina Mount Kenya ndirauga ate necessarily undu ucio niguo gutura we maundu mangi kwa ndu meke ate magaruruke ndiraria as of now na kerire tondu hena implication ya Mount Kenya kugano ngiuga no andu aria othe maumite region ino yitu ya Mount Kenya including mutongori wa bururi ni ashamba kaundu tutinathiwe tondu tungionda kura ciikio nyingi CIS region ya Nyanza ya Western ya Coast for instance then ikorwa te region ino yitu niyo yauga no ugagikona thina munene tondu riu ri andu aria masupportaga thirikari maumite region ino ni ma kindu gitagwo political legitimacy ni matuka exposed matiri na andu ukihoro wa exposure yore tutanathie burikire ditowe I mean president niwe mwene handshake mena mutongoria wa ODM Raila Odinga process ino ya BBI ni matunda ma handshake githitiguo orakiuga gicigo kiake kuringana uthuthuria waku gicigo kiria president aumite kirauga ni gikagwithia BBI 60%. Hihi urera president ono kihura BBI no kuria umite kuria gwakuhire kura nyingi ni kagwa ndiwe kana ni ndumiriri fulani uramutumira kumwira hihi no korwo andu matirathikiriria uria urauga na hihi uria uratwarithia direct ino dikwenda ko make interpretation tondu ni hete president gitio na dikwenda huone tadira mu direct di na hinyo cio ni mwe mutongori wa bururi no muhaka dikahuthire cigo fulani but on the other hand huana ta muthigari uria utongoragia haro ria kwa hiyo hari akahura thimu headquarter etie kindu gitagwo reinforcement hado riu ni ndretirie kindu gitagwo reinforcement no hando ha andu moke nyongererwo mahinya ni kuhuro ndirahurirwo ndirawe ni urahenania hindi yo kuria kuhiu hite Mount Kenya kuhiu hite muno oro wigie BBI so for me I think the